Gĩkundi kĩa America Relief Agency for Horn of Africa ARAHA nĩ kĩheanĩte ũteithio wa mabuku cukuru-inĩ wa airĩtu wa Algani Isiolo ya mũhuro ĩta njĩra ya kũhũra njeki gĩthomo cukuru-inĩ ũyũ. Akĩamũkĩra ũteithio wa mabuku ma makĩria ma 800 ma gũthoma, mwarimũ mũnene Adan Mero nĩ akeneire wĩheani wa gĩkundi gĩkĩ, akiuga nĩ akũhũmũka thabarĩ ya gũthiĩ kũhoya mabuku cukuru-inĩ iria mariganĩtie. Mimi kama mwalimu mkuu wa hii shule nina furaha nyingi zaidi, kwa sababu najua ile shida ambayo niliweza kupata nikienda nikiombaomba kutoka shule majirani. Ameshinda akitafuta hizi textbook, amezunguka sana, ameshinda akiomba hizi mashule ya jirani. Shida yetu kubwa sana kwa watoto venye mmesikia wamepass, imekuwa shida ni textbook. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ bũrũri-inĩ Bilal Mohamud augĩte mabuku maya nĩmegũteithĩrĩria cukuru ũyũ kũgacĩra ona mũno makĩria kuona ũkoretwo wĩyũkĩrĩirie na njĩra nene mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ. Hata sisi tukipata opportunities ya projects, opportunities ya funding with your need as the board chair has said, we will come on board tuta solicit for funds zaidi na anything that we are able to implement, our priority always Algani Girls, Algani Girls. Sadia Haleke nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi wa cukuru ũyũ akĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ na kũhoya korwo kwahoteka mathondekerwo mũthigiti nĩguo gũkũria ciana ici kĩroho. Mnaona 90% hawa wasichana ni Waislamu. Sasa hata tuko mwezi wa Ramadhani, ile shida kubwa wako nao, hawana msikiti ya kusali, wanasali hapa nje. Kwa hivyo mkiweza, kama itawezekana, mweke kwa programu yenu, mtusaidie wasichana wapate msikiti ya kusali. Mũmbunge wa Isiolo ya mũhuro Mohamed Tubi nĩ agathĩrĩirie minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga arutwo rĩu nĩ marathoma matarĩ na guoya. Kithure Kindiki, sisi tunashukuru. Mimi nachukua kwa niaba ya kaunti ya Isiolo, nashukuru yeye sana. Tulizunguka yeye na mambo ya security na akapeana mambo ya KPR bunduki karibu 200 pande hii ya Isiolo. Hapa kina alisema 100 itoke na kulikuwa na 95 hapo mbele. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.